Kamite njeru ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ itongoretio ni mũmbunge wa Seme Ndagĩtarĩ James Nyikal nĩ tabanirie gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wendia wa ndawa rwa KEMSA hamwe na amemba a bodi yayo nĩguo gũtarĩria mĩhang'o yao ĩgiĩ mogarũrũku ma kũgacĩrithia rũhonge rũrũ kũrĩa makinyĩtie. Akimurika imwe ya mihinga iria ĩkũrĩire maitho rũhonge rũrũ, mũrũgamĩrĩri munene wa rũhonge rwa KEMSA Thiri Ramadhani nĩ augĩte thirikari cia kaunti irĩ na thirĩ wa muigana wa ciringi mbirioni 2.2 cia rũhonge rũrũ cia ndawa iria ciamũkĩrĩtwo ni mathibitari ma muingĩ, gũkwa kiuga nĩ mekũgĩa na cikaro na kanjũ ya magavana nĩguo kũmenya ũrĩa thirĩ ũyũ ũkũrĩhĩka. This visit is actually for the members, the new members of the health committee, to get acquainted with the structures, the processes, and also the challenges that KEMSA is meeting. We are working very closely with the COG and county governors to get this money recovered. Kuhana ũguo Ramadhani nĩ atarĩirie imwe ya mĩtaratara ĩrĩa marĩire nĩguo kwagĩrithia rũhonge rũrũ kũhĩtũkĩra mogarũrũku marĩa matafanĩtie arĩ hamwe na gũtigĩrĩra ndawa nĩ ciakinyĩra arwaru mathibitari-ini na ruata ũrĩa kwahotekeka na gũtigĩrĩra mathibitari ma muingĩ marĩ na ndawa cia kũigana, gũkwa kĩongerera kuuga thutha wa thito 25 cia kũiga ndawa kũhingwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahotete kũhonokia ciringi mirioni 200 iria irahũthĩkaga ta marihi magukombora thito ici oro mwaka. We have cleaned up our pipeline to focus on 100% the critical items that Kenyans need, and that is what the institution will continue to do going forward as we focus all the little available resources that are there to only medicines that Kenyans need. Ramadhani ni ugĩte no marathiĩ na mbere na kũgĩa na mĩario na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa USAID kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa yehandĩte mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka mũhĩtũku gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Amerika igũrũ rĩgiĩ kũrũgamio kwa mĩhang'o ya kũrehe ndawa cia ARVs kũrĩ arwaru a mũrimũ wa mũkingo. They have challenges, they are addressing the challenges, and we as the health committee will go deeper into this and we'll find out areas where, with the support of the health committee, working together with the Minister of Health. Thito ĩno ya kĩrĩu ĩrĩa nĩ ya muigana wa ciringi mbirioni 3 ĩrĩ na ũhoti wa kũiga ndawa na ũhehu ũrĩa ũbatarĩkanaga, na oho ĩrĩ na macini iria ingĩhota kũhoria mwaki o hĩndĩ o ĩyo ũngĩtuthũka kũhĩtũkĩra baibũ cia maĩ iria igathĩkĩtwo kuo, kuona hau kabere rũhonge rũrũ rwanathiĩ hathara nene ya ndawa thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina thito ĩmwe ya rũhonge rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.